AGM yetu ni igiriirwo ni andu a siasa na ni turoria andu a siasa matigane na ukuria wa cai ni twamenya maundu maingi tondu hena anake magutumitwo guku mathukie na ni tukuhoya bwana murango senator murango tigana na cai wachana na wakulima wa chai ari othe andu a siasa mareciria ni makurehe vurugu cai-ini ni tugucemania nao athuri aya na atumia orona haha tumana mucemanio na ni twaiguithaniria maundu maria mothe tukwendaga ni gukaga tiguo hatikiagaga mundu umwe kana eri magwika atia maguthukia no ni twahitukia na undu uria ungi marendaga uhoro wa ithurano ithurano ni meretwo nginya ni thirikari meterere nginya ithurano ciike atia ciitanwo undu uria ungi mararia na siasa naguo ni wakirwo imwe kirwo imwe gutiri handu kirwo imwe irarĩrĩirio na ni turahoya acio mena uhoro wa siasa cia cai ta riu mundu wetagwo mheshimiwa wa Gacoki ni atuhuragira thimu agatuuria tugacira nake uhoro ucio ugathira no riu mundu ta senator Murango guthii igoti-ini na akuria marauga matirenda macira urathira igoti-ini gwika atia no akuria urenda mari o mbeca ciao no mwaka athia withdraw cira ucio aka withdraw cira ucio tutwa nake nginya muico no mwaka oke kuri akuria amorie kaa kwina uhoro ta uriku ndatiguo ta riu he maundu maingi muno thirikari itwikiire thirikari ni irenda gutuhe macini cia orthodox haha thirikari ni iratuheire subsidy ya fertilizer no andu me haha matingireka andu merwo atia merwo maundu maria mega ithitiguo na ni gutumwo ni senator Murango ucio tutietikira iyo andu takubali na akorwo ni arenda giti gia cai oke arugame giti gia cai au ni hega atuonie cai wake kuri atuaga awacha kutuletea neguo maundu ni maingi tariu arimi ni marenda kumeka ni makuona mbeca muico wa November no kana Dithemba ni undu wa ciana cithie ki cithie cukuru macio ni maundu maria mothe tukwendaga gwika atia kwaririria na no marenda kumenya fertilizer aria matanona magwika atia maundu ni maingi makwaria na akuria na nikio tutarenda andu a siasa maingirire ukuria wa cai tondu ni maguthukia andu aria maguraga cai mekuigua kwina siasa no utiga matigaga kugura ki cai so we are asking senator Murango na acio angi wawachane na biashara ya majani chai ithu ni tukuhoya thirikari ituhe ugitiri tondu twatigia AGM ingi inya cia Mũnunga Kangaita Thumaita na Kĩmunye no tuhoya thirikari ituhe ugitiri nikio AGM icio cithie na mbere arĩmi matirĩ marakinya gũthiĩ hathara tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte na mũgarũ na watho no manjia gũtwarwo magoti-inĩ no mbeca cia mũkũria cigwĩka atĩa cikũhũthĩka nĩtiguo kwa mũndũ ũrĩa ũratwara akũria igoti-inĩ nĩ akũria areka atĩa nĩ akũria aratwara hathara hĩndĩ ciothe ũrĩmi ũngĩrutwo wĩna siasa andũ macokaga o Misiri ta aguka aitu avava maitu amami aitu uria mahinyagiririo koguo tungihoya tutigacokio Misiri tondu aya former directors nimo maratucokia thutha na marenda gutuiaga kiro korwo ni watwara macani rienderio kuri andu aria makorwo mabangite nao mekiriro kiro ona acio former director no mekagiriro kiro turahoya umagendo thire na mundu wothe angikorwo na kiuria oke ino factory itu ya Dima if e open kuma thaa igĩrĩ nginya thaa ikũmi na ĩmwe ũke ũrie kĩũria na tũrahoya thayũ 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 na thirikari mamwe tũteithĩrĩrie twĩna thĩna tũiganĩire piũ na arĩa twathurire all directors our chairman wa Susana tũiganĩire piũ tondũ arĩaga ciringi ya mũndũ nĩ mũndũ ateithĩtio nĩ ngai nena ũngai na nyendaga thayũ tũrahoya thirikari thayũ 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 na nĩ tũraumia na ithuĩ turagĩrwo aya foma arĩa mararehe maũndũ ma mothe matiũĩ nginya macani matuagwo atĩa na maratũhũthĩra ũru marenda mambĩrĩrie gũtũtunya kiro cia majani ona kiro ĩno ĩmwerero ithuĩ ona tũtirĩ mere our directors all board marauga kiro ĩtinagio o marĩa 500 na gũtirĩ nginya siasa ĩrĩa foma director nomo mararehe siasa ĩno tondũ marenda gũthũkĩria bodi ĩno ĩho na ithuĩ twĩta arĩmi nĩ tũngĩhoya tondũ andũ arĩa mararehe siasa nĩ andũ arĩa maumire gũkũ itinga hĩndĩ ĩyo arĩa marĩ kuo mbere na nĩmo mekũrehete nginya andũ nĩgetha kũgĩe na furugu na kũgĩe na mbara ithuĩ nĩ tũngĩhoya ta itinga rĩrĩ tũtirenda mbara ona hanini
ithio turenda urimi witu ko witu na thayo na tureko turute wira witu twina thayo koguo andu acio tondu niku marageria hihi guka maingirire murango wa thutha twa merega gwika hindi ingi na twagikena tondu thirikari nayo ni yarugamire na murimi wa majani na ikiuga ndekwenda siasa icio na ikiuga imeterere nginya riria ithurano igoka na kuringana na uria director acio matutwarite especially John Wasusana chairman na noe board member na tutwarite wega tondu niona tiga ni macani ndi mukuria ndingithomithitie nginya hau nginyite tondu ona ni njukaga guku ngetha mbeca cia ngiridi fedha ngona ngacoka ngahota gutuithia cai wakwa na director aria mari akuru guku ri mbeca cia ngiridi fedha ciari with the high rate ciari na goro muno tondu ciari hagona 14% na riu turihaga na 8% kuringana na uria nie nyonete ndi mukuria wa Dimati Factory ni nyonete wega biu umithio wa director uyu twinake na board member mothe na all the directors na kuringana na uria nie njui director ni megututwara haraihu tondu ona riu mukuria wa Dimari ni ambeire.